Githĩnjĩro-inĩ gĩkĩ mwena wa maili 10 Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru gĩkoretwo kĩhingĩtwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 kũrũmĩrĩra gĩko kĩa maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Bahati arĩa matigire makĩhinga thutha wa mwene kwaga kũneana ihaki rĩa ciringi 5,000. Mary Wambui nĩ mũruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ na augĩte mũthĩ wa Jumamothi mathaa-inĩ ma kĩroko nĩguo OCS wa Bahati hamwe na maabitha ake mekinyire gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ na akĩmakora marĩ wĩra-inĩ wao magĩthĩnja na makĩmetia marũa ma license ĩndĩ mwene wĩra ndakinyĩte na hau nĩho ngucanio yambĩrĩirie. Rĩu kũrĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũnene wakwa aranjĩra thĩnje ng'ombe ĩmwe na mbũri 2 na tũrathiĩ kiugo tũraruta ng'ombe. Twaruta ng'ombe rĩ ndĩrera mũthĩnji amĩũrage. O hĩndĩ noraga ona etakuĩte rĩ nĩguo ndĩronire thigari 7 cingĩrĩte gĩthĩnjĩro na mararĩ na mabanga na mararĩ na hiũ na thimbũ. Rĩu niĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩguo maranjirie kuga ng'ombe nĩ yao. Ndĩramera ng'ombe rĩ nĩ ya mwene. Marauga ĩkũ license ya gũthĩnja. Ndĩramera rĩu license rĩ niĩ no hũrĩire mwene ndĩmũrie harĩa ĩrĩ niĩ nĩguo ndĩramerire. Rĩu nĩguo maranjikirie ngari. Benson Wainaina ũrĩa nĩ mwendia wa nyama arehete mbũri ciake ithĩnjwo gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ na augĩte atongoria na maabitha aya magĩthiĩ gũte ng'ombe na makĩmwatha marũmĩrĩre no akĩmang'athĩria. Rĩu rĩ niĩ ngĩkinya rĩ tondũ nĩmakĩoĩ ndutaga wĩra wa gũthĩnja rĩ rĩu niĩ nani maranyita manjia kũniharasi kuja rĩu mandindĩka gũkũ thĩiniĩ tunataka hii ng'ombe ni yako. Ndamera mimi si unajua ndimotio ni ndithĩnjaga mbũri ndithĩnjaga ng'ombe thĩnjaga mbũri. Rĩu rĩrĩa marandindĩkĩirie mũno maranjirie kũnjĩra ndĩmateithie tuoe ng'ombe tũikie irima. No andũ arĩa mathĩnjaga nĩ mamoire na mamatwara borithi. Rĩu niĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ mwenda gũteithĩka rĩ wako ni ng'ombe mũrenda gũikia irima rĩ o acio mũkuire rĩ acio nĩo moĩ ũhoro wake wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Mwene gĩthĩnjĩro gĩkĩ David Mwaura nĩ atarĩria ũrĩa OCS amũhũrĩire thimũ na akĩmwĩra atũme mbeca ciothe na tondũ ndarĩ nacio akĩmathaitha meterere ĩndĩ macokire gũte ng'ombe ĩyo irima-inĩ. Pawa ya thirikari ĩtũteithie mbeca ici ta rĩu mathĩna marĩa twĩ namo marũni maya twĩ namo ng'ombe ta ĩyo ndĩrathiĩ kũmĩgũra mbeca ikaga kũigana ngahihinya hacũra bandi ngaheo ngiri ciakwa 3-4 nĩcio ici ningĩ mũndũ ũyũ aretia OCS. Thirikari nĩ ĩtũteithie thirikari nĩ ingĩrĩre gatagatĩ o nĩ egũtũnina kĩbiacara nĩ egũtũnina nĩ tũteithio tũrarĩrĩra thirikari. Mwaura augĩte maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ makoretwo magĩcera gĩthĩnjĩro-inĩ gĩake na gũthũrima nyama na kũrĩa ahingĩtie mawatho mothe. Rĩu aikari makĩũria maabitha ya borithi gũthamio kuma mwena ũyũ kuona makoretwo makĩmagagia. Ng'ombe ĩkĩingĩra mamiumaga thutha magoka magetia ihaki magetia ngiri magetia 2,000 magetia 5 magetia 10. Rĩu niĩ nĩ marakĩngorereire ndikĩrĩ na mbia no na tini njagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ũhoro wa ihaki. Ũyũ nĩ mũmenyero andũ nĩ maragia andũ ona rĩu ũngĩthiĩ na ithuĩ tũkĩrigagwo nĩ atĩa. Mũnene wa borithi Nakuru ya rũgongo Samson Adaje augĩte maabitha aya nĩ marathuthurio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.